onea ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ urathi na mbere na kwirorera kumuramura magatheti na guciana turoreke ngatheti iri kuri Standard ni tutiarwa Nation iri kuri Standard riu ri ino ngina rauga uhoro wa mucoro uria uracoro ni kiama kia UDA nigetha gutikagie njatukano wona meka kura maikia kura cia wamurani tondu turorete nomination njoroge na nomination ni ithukagia maundu twanona twanaigua kana tiguo nitutiari gukwenda nomination cia Jubilee ithe ndoni uria gwathire aria Pangani Jubilee headquarters riu aya mareka atia na atia riu mundu gwitwo Ruto arambire ararora andu akiarora atiriri tugithaka ri andu amahota gututhigitha ona mario aitu ri mahota guthigithana wenye kwa wenyewe to lose kana tuge na fallout kana andu mathame aramba arathie kuria Nyeri ngithibeji Ruto aramba arathie Nyeri tonya page 10 arathie na atongoria Nyeri arakora governor Mutahi wa Kahiga na arakora mundu ngi gwitwo wa Matinga Wahome wa Mwangi wa Matinga marenda akuruga magiti kia governor na tigiti wa UDA aramera riu ri kana marera na riu ri tondu tutikari agiti giki andu eri giti kibara ikaragirwo ni mundu umwe niguo we wa Matinga ri ndutuike senator wa ruhuranira gia senate na makiguana wa Matinga aretikira na we Kahiga ri ndugithie na mbere na kuhuranira kia governor aretikira riu matigacemania na Azimio kana Jubilee kuria gugwitwo Narok nakuo kurathire atia tondu he undu uracirirwo Narok kurai na andu mararugamaga kuo marenda giti gikurugama na giturwa giki kia kana tigiti wa UDA kurugama giti kia governor ku mwena ucio wa Narok kurari na riri uyu uranirwo tigiti ugwitwo Olentutu umanira po account ya Narok Soipan Tuya mubunge wa Narok West etagwo Gabriel Togoyo na mubunge wa Narok East etagwo Kores Olelemein Ruto araikarire mukawa Masai Mara thikũ igĩrĩ nigetha andũ amaiguane rĩu nĩ maraiguithanirie na mararĩkanĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Soipan Tuya ndekũrũgama gĩtĩ ona kĩmwe niguo eherere mũtumia ũgwĩtwo Regina Tonkei mũtumia wa bodyguard ya mũtigaire George Saitoti nĩ acio makuire na mũtino wa ndege Ngong'o na kia mundu gwitwo Soipan Tuya ri athie agekire Ruto campaign cia gĩbũrũri nigetha Ruto angigatuika tondu tutie nama angigatuika president Tuya ni akaheo wira munene thirikari-inĩ niguo marerwo haya kundu gugwitwo Tharaka Nithi ri Senator Kithure Kindiki ni ndakurugama governor akirwo makiguanira atiriri wethi na mbere na gutuika senator kana kurugama giti gia senator urekererie mundu gwitwo Muthomi Njuki arugame na giti kia governor na tigiti wa UDA kuria Tharaka Nithi kundu gugwitwo Kiambu ni kuramaria mutwe tondu Kiambu kwina andu atano kwina Kimani wa Matangi kwina former governor William Kabogo ucio ni eri kwina former governor ungi gwitwo Ferdinand Waitito na rajiria no amurekereirie Ferdinand Waitito ndo muhuragira tena no amuhuragira mubuga wa Gatundu South Moses Kuria acio ni ana na mubuga wa Thika Town Wainaina wa Jagu andu atano no kweherera uri ungi haya rukuratuika atiriri wa Matangi na Waitito na Jongo nio mararugama na tigiti wa UDA no kuratuika atiriri the DP is keen on having the aspirants agree on a possible lineup deputy nenda kwaria na andu acio mathuri acio mari atano maiguanire nigetha aria mekweherera ri mathi na mbere na wika campaign cia deputy cia giti gia president nigetha gigathurwo makaheo plum jobs ona kuria kundu gwitwo Embure nominated MP gwitwo Cecily Mbarire ri ni maracindana giti kia Manyata na John Mushiri na kuria Kajiado Katole Metito na Peris Tobiko no megũkorwo magicindana giti kia governor Mushiri na Mbarire ri marenda governor wa Embu na tigiti wa UDA Katole Metito na Peris Tobiko ri no marenda giti kia governor uria ri no Manyata Tobiko ni sister ya Kiriako sister yake minister Kiriako Tobiko ni sister yake ni marenda giti kia governor wa Kajiado na tigiti wa UDA ugethire kipi ya East ri Mwangi wa Kiunjuri ni wa kiama gia TSP ni arenda itikia mubunge kuu na uria niwe wumanire buthaisi wa kipi ya Keti wa Ruguru ri ni kio arenda koguo ona ko deputy no eguthie kare na othe tondu ndona ta iyo no yukire consensus haya akeguria atiriri no kiuria ndireyuria ni wega ni uhuranire giti kia muingi kana ni kwirirwo riu hau ni harito
huranire gite kia muingi thurwo ni muingi heo mandate ni andui kana ndige jeterere mangigatuika eto tutire nama ni makahe wira ni makakuhe wira matuika no gakona wira no gako wira ndwagaga ni uri kumwega wa uyu kaheo maingira kana uyu urathurwo ni muingi. Okay, ndio gota chance yako gakorwo wi muthure tondu hindi ciothe andu magingira kiharo ukoragwo na chance ago muri andu 10 ukoragwo na chance 110 ukoragwo na 1/10 chance yako gathurwo no wireirwo ri no wireirwo wira haria ri na ndege ni wetu werirwo wira ucio ri kana werirwo ri we assured no ni as long as mugihota ngucokerie kaba wa guthurwo ni muingi tondu ina guarantee ya miaka 5 uyu wa kwirirwo etutiona magifuto kana marito mao makiaga yani ugithomwo uyu wa kwirirwo kwirirwo tikuneyo ati Kamau ni ugatuika minister wa sports Kiambu toingira aigwirira gwathire uyu wa kwirirwo ndanyita uria rauga reke ni nginya na muingi ke muingi uthure nona arafu muthurĩtwo nĩ andũ herugari page 12 kondoria ko page 12 mũndũ gĩtũra Raila Odinga nĩ aratwara kambeni ciake kũrĩa mwena wa nĩ gũthiĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley na nĩtũrĩtwo nĩ matũra marĩkũ ma Rift Valley tondũ kũrĩa Rift Valley nĩ backyard ya Ruto iretwo Ruto's backyard nĩyo ngome yake gũtirĩ andũ atekũingĩra na raiga egũthiĩ kũringana na mwaria wake press secretary wake wĩtwo Denison Sarigori nĩ egũthiĩ Rift Valley na acoke athiĩ Western na nĩ ekwaria ũhoro wa corruption tondu Ruto nĩ wagiririe bara ya ungumania ĩkahotanwo ũguo Raila aroiga Kenya gũtingĩrĩ corruption tũngĩameninire tene nĩkĩ kĩratũma marege kuga kũrĩa marenda nona matiguo kũrĩa megũthiĩ Rift Valley mekumerera andũ nĩkĩ tathoma second column when we release our schedule when we release when second column hatakire uguo when the competitors adjust theirs they are fond of copying us andu a Kenya andu a Azimio marauga atiriri matigocoka kuga kuria marathiĩ tondu moiga nake mundu wa Kenya Kwanza wa kwa Ruto ri akamenya mathi kuna na ithuĩ reke tucenjie tugarũre tuthie kuna tuthie kuo koguo twa adjust tondu na tuthie kuria mathi no ni tu adjust nĩgetha tuhũrane na uguo mathi ona muno ri we nduonaga gũtio taruga gĩthũrai marari kwira na ithuĩ twathie rũcio nĩ marerĩrwo na ithuĩ tugathie nĩ kuma na thutha no Azimio nĩ gũkobio rakobio nĩ acio angĩ Azimio nĩyo ina original idea aya nĩ gũkobia no nĩ mũndũ waugĩte ũguo ngathĩti ĩroiga wagaingĩ tũthiĩ page 15 na thumu wĩ mbeca no ũguo fertilizer ĩna goro page 15 yes ũguo fertilizer ĩna goro tondu ikonia rĩa kilo 50 rĩa fertilizer rĩ rĩrendio 3,000 na tũrakaĩra thirikari subsidize ona ti 3,000 6,000 tena nĩguo imagĩrĩria tondu thirikari nĩ ĩrĩ mbeca rĩ ĩmenye ũrĩa gwĩka tondu nĩgetha tũrĩme na nĩnjũĩ haha harĩ kaũndũ ga gwĩkwo no he mũthuri haha ũhĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ gũthondeka thumu mũthuri ũyũ etagwo Kĩmaiyo kwao nĩ kũrĩa Soi acokete gũtukanagia thumu wa ng'ombe na wa ngũkũ na nĩ mbeca nũĩ rori ĩmwe arendia atĩa rori ĩno andia 7,000 ani thumu is really big yani thumu kile na goro muno fertilizer ina goro fertilizer ina goro na rĩu umenye kwanja ndu twacoka ona ningĩrwo nĩ ataramu arĩa maragia ũhoro wa mĩrĩre na kĩrĩ no makwĩra this is the way to go fertilizer no tũgĩraga na kũrĩa nja tiũrĩa ĩkoragwo ĩ njega nĩ ĩthũkagia nginya kĩrĩa tũrahanda ta rĩu rori ĩno ĩmwe rĩ ĩno ũrona akĩbokera haha rĩ ekũmĩendia 7,000 na rori ĩmwe ya thumu nĩ ũkũrĩma ĩka ĩmwe ya mũgũnda anaona ikonia ya boga ikonia ya fertilizer order twiga one lorry of manure is enough to cover about 4 acres ni kainya we whereas 2 to 3 bags of fertilizer are needed for an acre urado nyanya times 6 ni 40 na ora hudira 7,000 amatigo githiko ko muno ru ukurimo kwina faida okira wona ru kwenda akaguthe ikinyaka 10 at least by the one ndona 7,000 si ni kidogo si the no no ora tutera mugi wa kutukania
aha ne no no go cia ne readily available tondu ni thumu wa ng'ombe akoya acoka wa ngũkũ akoya gatukania ni getha na ni thumu mwega ucio ni readily available tondu riri ng'ombe no nduri ni irio aheire ni getha erute thumu ngũkũ ĩrĩa ataguo harĩa kaũndũ wekĩte ta rĩu thumu ũngĩ ũkoragwo wĩ mwega wa werũ nĩ ũrarikana thumu tataka wa werũ thumu wa werũ rĩ nĩ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa kwa Maathai kũrĩa kabi-inĩ rĩ thumu wa werũ no naguo ũkĩruta rori-inĩ no nginya wĩkĩre kĩrĩa mask nĩ ũndũ wa karũgũ no gũita ta ũrĩa wĩtagwo nĩ mura rĩu rĩ ũyũ nĩ ũndũ mwega rĩu ũyũ rĩ tondũ na ng'ombe nyingĩ na ngũkũ rĩ o mũthenya nĩ arendia rori o mũthenya rori ĩkoima athererio ngiri mũgwanja agekĩra hau athererio ngiri mũgwanja agekĩra hau o tũkiugaga gũtirĩ wĩra ta rĩu andũ a Gĩthũngũri mangĩkorwo makiuga ũhoro wa bataraitha nĩkĩ na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ng'ombe mũgũraga yake bataraitha Gĩthũngũri na kwĩna thumu na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ng'ombe citũ na kaingĩ tũcihũthagĩra nginya na no menya thumu ũcio wĩkaga atĩa noguo tũhũthagĩra gũthondeka biogas ũrĩa watigara rĩ ndũe wa ngũkũ ndũe wa mbũri angorwo wĩna mbũri tondũ kwĩna andũ mena mbũri nginya wa thungura wothe ũgatukania mathugumo macio ũkahanda naguo ta mũndũ wa Gĩthũngũri atakerwo gũteta atĩ bataraitha ĩna goro ai kana tiguo ona kwa Kamau ũyũ Kevin kwa orari matakegirwo gũteta niko ng'ombe ĩkĩrĩ ndiganu na ngũkũ ĩkũhe thumu ũcio tũthiĩ page 28 onda gũtũhe cia Equity ndamenya icio no ũrĩa ari ũhoro wacio Equity ona thaithi atĩa page 28 rĩ Equity rĩ tũhe ici cia Equity andũ arĩa magũrĩte shares kwa Equity rĩ Equity Bank makũheo dividend cia ciringi bilioni 11 billion andũ arĩa mena shares shareholders share ĩmwe ĩrarĩhwo kĩ share ĩmwe twĩrĩtwo no kũratuĩka atĩrĩ bengi ĩno ĩrathondekire baita ya ciringi 40 billion 40 billion no nĩ kuma gwĩ 20 billion last year but 2020 mathondekete nayo rĩ ĩyo nĩ Equity Kenya ũmenye kwĩna Equity nyingĩ ĩyo nĩ Equity Kenya kwĩna Equity Group macitaga na bũrũri ũngĩthi Congo rĩ nĩ kũrĩ bengi yao ya Equity ĩtagwo Equity DRC ona kana nĩ kũrĩ Equity South Sudan ĩyo ĩrarehire hathara Equity South Sudan ĩnarehe indo ĩracinire milioni 200 haya ya Sudan ya Sudan ĩracinire milioni no ya Congo nĩrarehire kĩndũ tondũ rĩrĩ it emerged that the most profitable a profitable subsidiary with a net profit hitting 4 billion ĩyo nĩrarehire kĩndũ ya Congo ĩracinda nginya Uganda Equity Uganda ĩrarehire kĩ Equity Uganda ĩrarehire 2.6 billion Equity Rwanda tondũ DRC ĩratũreheire 4 billion andũ a Equity haya Equity Rwanda ĩratũhe ya Uganda ĩratũhe 2.6 Rwanda ĩratũhe 1.4 Equity Tanzania ai milioni 100 kagũtarĩ mbeca ni Tanzania ndidamenya gũtirĩ mbia gũtiũkaga wega Tanzania gũtiũkaga wega haya rĩu nĩ Equity atĩ rĩu mũnene wayo akũheo kĩ milioni 495 nĩkĩ nĩ tondũ rĩu dividend ciake iria kũheo kana kamanjĩ karĩa egũthukĩrwo nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ bengi ĩno nĩ yathondeka mbeca icio ciothe njega Mwangi nĩ mũndũ mwega nĩ atũrehagĩra rĩrĩ wings to fly nĩ mathomithagia ciana bengi ya Equity nĩ andũ ega aya nĩguo nĩ Equity yanjirie ũndũ mwega mũno na tene wathiaga na ceki ũkoma na mbia ndirikanaga tene Equity yoka ũgĩthiaga na ceki ũkaheo nuthu ya mbia icio ciĩ ceki-inĩ na bengi rĩngĩ weragwo hingũre account na ngiri 5 hĩndĩ ĩyo mambire Kenya mwetagwo standard minimum balance yarĩ ngiri 5 halafu matiahingũraga gũtiarĩ branch rĩrĩ ta Gĩkomba ona Kiambu town gũtiarĩ Kiambu rĩ kwarĩ imwe tu ta rĩu Zimamani na kĩrĩa Gĩthũrai gũtigia bengi ciarehwo nĩ Equity we nĩ wa imagine Kawangware kwĩna bengi Kawangware kwĩna bengi gũtiarĩ nginya kayo ũngĩenda ndakwenda story yake story ya Equity ĩkĩtwo nginya nĩ mabũrũri mana tondũ yokire kĩeheria no he kĩũria kĩrorio tũtinacokia which way for Karua and Speaker Mũturi page 8 tũkũrigana ici nĩ atĩa nĩ ũrehire
tondu marero atiriri andu arĩa angĩ nĩtũrona kũrĩa marathi kũndũ kwĩna ngwatanĩro cia kĩũteti tarĩu na hĩndĩ ĩrĩa Martha Karua ararĩ timu ĩretagwo Mount Kenya Forum ĩretagwo Mount Kenya Forum nĩyo erĩtwo atĩ nĩwe spokesperson wayo andũ aya othe rĩ aya angĩ othe gũtirĩ anga mũndũ ũtigarĩte tondũ angorwo nĩ mũndũ ta Kalonzo rĩ agĩthiĩ Azimio Kuria Moses Kuria rĩ agĩthiĩ Kenya Kwanza nocio ũngĩ Gideon onake agĩthiĩ Azimio rĩu Karua arauga atĩrĩrĩ wa mbere gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo OKA One Kenya Alliance is normal. It was only a political vehicle for negotiations ahead of the polls. Koguo OKA gũtirĩ ĩyo nĩ thiru no werĩ akoga wetiwe wagiragia andũ mathi kũrĩa mekwe no we arenda atĩa ngathĩti ĩrauga he maũndũ merĩ kana matatũ she can decide to join the current leading political formations no athiĩ Azimio no athiĩ Kenya Kwanza no athiĩ kuna ngĩra to Kenya yetu no agĩthiĩ Kenya yetu kana auge nĩ akarũgama gĩtĩ gĩa president arĩga nĩ ararora options icio to go it alone acha tiwe ugĩte nĩ gũtarwo aratarwo rĩu kwa andũ na bũrũri ũyũ mataraga arĩa angĩ matorĩtio rĩu nĩo marageria atĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ athiĩ na gũkũ kana arũgame ika mena mũturi ona mũturi noguo arerwo hau thĩ ya mũico piũ ndona ahana mũrata witũ piũ ti mwana wake amũhana piũ Jeremia John Mwane Kinyaga nĩ mwana wa Nyaga rekane ona John Nyaga nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ akenda kũrũgama as an independent nĩ nĩanjĩrĩte tana nĩaugaga nĩ arenda gwĩka atĩa kũrũgama ngũcire mũriũ nĩ woroire ũndũ ũcio na nĩ kĩarega nĩ kũrũgama atwĩrĩte arĩtĩte wĩra nakĩo na akarĩha tax mĩaka 20 na akagenia nogetio nĩ ũrĩa mbeca ciake arĩha tax kana igoti itahũthagĩrwo cingĩrĩte to the all madness of corruption Kagame nĩ gũtigĩrĩra atĩ agatuĩka president independent nĩ nguga atĩrĩrĩ may the best candidate araiga atĩrĩrĩ kwĩna mbarathi igĩrĩ Ruto na Raila no hena kamwanya kaĩ gatigĩtwo kandi metagwo undecided na ndaiga acio nĩo exploit kwĩ andũ matatuĩte itua ndirĩ sure nĩwe wauga kwĩ mũndũ thaa icio toyaga thura kwĩ andũ metereirio ũguo ngerereba-inĩ andũ a ngerereba-inĩ nĩ oru mũno matũragia andũ na thĩna andũ a ngerereba-inĩ nĩ oru mũno matũragia andũ na kĩrĩa nĩ hinga akengwĩra ũngĩkaigua mũndũ ngerereba-inĩ ndatuaga itua ĩyo ĩko ĩhinga tua itua tene nĩ tene kĩrĩa gĩciarwo karĩ ũkagendeka mũico kwagagia andũ rĩrĩa andũ mebangĩte no tũire ngerereba-inĩ rĩrĩa andũ mebanga na ngũrahũra hodi tondũ nĩ waigua nĩ kwanunga mũcere ũkinyaga cira thaa kenda andũ magĩũkĩrĩria itĩ hapana niĩ kwanja andũ acio ngerereba-inĩ rĩ kwanja atongoria ngerereba-inĩ rĩ acha mũtongoria nĩ o tene njĩra nĩ ĩno andũ mendekana maigua rĩu ũhoro wa gũka haha ũgacoka ũkaima ũgathiĩ nĩ yagaga nĩ ũrathũkia mũno ũgoka ũhenagia aya na ũkahenia aya you know it is dangerous kwaria maheni mĩena yerĩ nĩ to kũhenia irĩtu erĩ nĩ kũmahikia na kwani mekaga ũguo ũramaheni erĩ at the same time atĩ nĩ ũkũmahikia kamera nowe hatirĩ ũngĩ acoka ningĩ akahũrĩra ũrĩa kamwĩra ũkarĩu nowe kĩũka nĩ athiĩ na ũrĩa nake akaririkana aya ndinakua mbura akamĩcokera mũtongoria nĩ wa gũtua itua gatene ti gũikara ngerereba-inĩ ũkae gũthogotha andũ ũrĩa mebangĩte tondũ nĩ andũ amwe ndona maraingĩra ciama gũthiĩ gũthogotha arĩa angĩ na nĩ mebangĩte sisi tushajipanga tumepika chakula yetu iko tayari kwa meza mũndũ athiĩte kĩama akarĩha nginya tigiti akarĩha mbeca cia nomination gacoka kũmũthoria imagine Njoroge mũrugĩte mũkagiginya na mũgetha kĩa kũrĩa ũrĩrĩ ci metha-inĩ hodi kuna andũ mareka ũguo bũrũri ũyũ andũ a ngerereba-inĩ tiega nĩ ũhinga makona guo ũrĩrĩ gacabaci ka mũico kagarũrwo mwena wake hodi ndeja nĩ ndakinya na ndirĩ na haraka ndirĩ na ihenya haya ithaa rĩrĩ ndĩrenda tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Thahabu tũkũrora ũhoro wa mĩgũnda na wonjoria na wĩigithia thutha ũcio Kamau akang'ethe nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria na njamba nini ya kuma gũkũ Nairobi ĩgwĩtwo Teddy Mũturi na Teddy Mũturi nĩ andũ arĩa
gwire nene na ne mundu smart no reke gwire kira ndaiguya yake na dio iri kirito lobbying lobbying gwetana wana kwire andu ayo taru aya marari na roko ona tondu ngathitira twitete mane kuri hwari ndugeta kuri haya no te kumeta ukero ndehera andu igana rimwe tiothe matinda makiuga ndeha Rucio niwe turi na Ketedi Muturi no agoko Nairobi twarie siasa tondu joge tugira kwaria siasa ti wega reke tutukani maundu maya ndi siasa itigotura ni turaga siasa ti kondo irathi ni cia tene cia njiri tene ile tuhana mafuri mara magi mweri kenda twaikia kura tweterera githurano gitarwo tuge by mweri 11 tukoro na president na andũ othe mathuritwo mweri twerofu tucoke mugunda arĩa mathi ma ofisi arĩa mathi thukuru twanjie gwaka bũrũri witũ twake bũrũri witũ twake atia ira kuruta mawĩra marĩa mangĩ matarĩ ma siasa siasa kĩrĩcio cirehaga ma ikarehe bara ikarehe thukuru ikarehe thibitarĩ mũngĩgĩkira rĩrĩ ũcio igũka atĩa moka kwaria ndeciria andũ arĩa tũgũthura rĩ athiĩ mbuga-inĩ yakwa akĩmenya wĩra ũrĩa wĩ wake ndagatinda akĩririkanio kuma rĩ mwathuri andũ maramenya mareka wĩna matũgũthura andũ matoĩ wĩra mareka no anga rĩa mbere mũgũthura andũ mohĩgire Njoroge witũ Wanjikũ ratũrenda ohĩgire onogithirio kũya kũiya nĩ oĩ ng'ania nĩwe mwega na ng'ania ti mwega ndũgwĩtĩkania naniĩ hau Wanjikũ tindaga thome Wanjikũ nĩ amaroraga rĩu akamenya atĩrĩrĩ ng'ania ũyũ nĩwe ndĩrenda no nĩwe gũthiĩ kũndutĩra wĩra ũrĩa ndĩrenda niĩ ndona akĩrehe tũgege wamũrora Wanjikũ na niĩ tarĩ ndĩrona akĩrehe andũ arĩa ega niĩ ndona tũgege haya reke tũndarikie na Kamau akang'ethere na Kamau wa dhahabu rĩ Mr. Peter Kamau wa dhahabu na rĩu memerekia mũrĩhĩre rĩ Kamau akang'ethere nĩ mũgũcoka na mũndũ ũgĩtwo Ted Mũturi twarie siasa citarĩ tũgege handũ asante sana tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya mekĩkaga o mũthenya kũndũ guothe mathaa mothe no njeterere kwĩrorera na gũthoma kana nduĩke ũmwe wa kũmemerekia ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App niĩ ndĩ Wananchi Reporter mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app na kamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa Wananchi Reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App ndũgatuĩke mũira wa mohoro tuĩka mũmemerekia wĩgwatĩre